Wĩ mũhoro gwĩkũka wĩ mũhoro ngoma ĩno ndũri ya Gĩkũyũ na nĩndoka rĩngĩ twarie kana twaranĩrie tũtaũkwo o hanini tu kaũndũ kegiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ngomi kana kĩndũ gĩkoretwo ũngĩrũthĩrĩria Gĩkũyũ-inĩ nĩ ũkũigua kaũndũ gaka nĩ karagio mũno, ũkaigua andũ makĩaria ũhoro wa kĩndũ na makauga kana magagĩta mbara ya ngomi. Mbara ya ngomi. If you are to use an English term, tũraria ũhoro wa warfare. Now, rĩrĩa tũraria ũhoro wa mbara ya ngomi Gĩkũyũ-inĩ, wambe ũmenye wa mbere, rĩrĩa tuoka into the physical world, rĩrĩa we wĩna ngũĩ, yũkaga na inegene rĩingĩ mũno, physical. Ũkaigua, kũrathiĩ atĩa, mbirarũ icio wona cithiĩte ũguo rĩ, cikuĩte vĩngũ rĩ, kana ngari ĩyo yathiĩ ĩkĩhũraga matawa rĩ, mathiĩ kũnyita kana matwara mũndũ handũ mĩgwate, aka physical warfare, whereby nĩ ũrekora igoti-inĩ ũgĩcokia ciũra. Now that is physical. Tũkĩaria ũhoro wa physical warfare. Now, mbara ya ngomi, twambe tũtaũkwo wa mbere, ngomi nĩ kĩĩ? Ngomi nĩ kĩĩ? Ngoma, we wĩ ngoma, tondũ we wĩ ngoma njigũ, the spirit. Ngomi nĩ spirit ĩrĩa nayo cokete gũthiĩ beyond the grave. Tũkĩaria ũhoro wa ngomi, tũtiaragia ũhoro wa mũndũ wĩ gĩvĩrĩra. Tondũ harĩa gĩvĩrĩra tũtitwaraga mũndũ, aca, harĩa gĩvĩrĩra tũtwaraga mwĩrĩ, tũtwaraga kĩimba, ona ti mwĩrĩ, tũtwaraga kĩimba. Kĩimba nĩkĩo gĩtwaragwo gĩvĩrĩra. Nĩwe wĩiguaga ruo kana nĩ ngoma yaku ĩiguaga ruo? Wahota kũigua mũndũ akĩũria, kana njũrie kĩũria kĩu in a better way, njũrie, mwĩrĩ nĩ wĩiguaga ruo? Mwĩrĩ nĩ wĩiguaga ruo? Let's do this. No, let's do it here. Gwĩcirĩtie tũthame live ĩno tũtware harĩa Ngai, no nĩtũmĩrĩkĩrie haha. Nĩkĩĩ kĩiguaga ruo thĩinĩ waku? Nĩ mwĩrĩ wĩiguaga ruo kana nĩ ngoma ĩiguaga ruo? Wahota kũigua mũndũ akiuga, ta rĩu ũngĩkunywo rĩ, nĩkĩĩ kĩiguaga ruo? Nĩ mwĩrĩ? Mwĩrĩ ũyũ nĩ wĩiguaga ruo? Mwĩrĩ ũyũ ndũiguaga ruo? Mwĩrĩ ũyũ ona ingĩhũrwo, mwĩrĩ ũyũ ndũiguaga ruo? Mwĩrĩ ũyũ ndũiguaga ruo? Ngoma yaku nĩyo ĩiguaga ruo. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩa we warĩkia gũtiga mwĩrĩ ũyũ, aka death, mwĩrĩ ũyũ ona tũngĩtinangia tũcunjĩ, ona tũngĩũcina ndũngĩigua ruo we. Ta rĩu nĩwonaga kaũndũ keho mwagĩire atĩ nĩ mũcinaga mũici, atĩ mũici ũcio anyitwo, acinĩtwo akamenya. Mũndũ ũcio ngoro nĩ arĩkĩtie, ngoma yake angĩkorwo nĩ ĩrĩkĩtie gũtiga mwĩrĩ ũrĩa, kĩrĩa nĩ kĩimba mũracina, na kĩimba gĩtiiguaga ruo. You get it? Mwĩrĩ waku ndũigua ruo. This body cannot feel pain. What is feeling the pain nĩ ngoma yaku we. Okay? The spirit nĩyo ĩra feel the pain. Now, mbara ya ngomi, wĩiguaga makĩaria ũhoro wa ngundi ya ngomi, andũ aitũ, ũkaigua makiuga atĩ nĩ kũrĩ tũrĩkĩrie kĩrĩa. This chair is uncomfortable. I'm feeling very uncomfortable in this chair. I'm feeling very uncomfortable in that chair. I was sitting there with my tea, but I'm feeling very uncomfortable. Ningĩ haha nĩ hakoragwo na energy njega mũno. Twĩkĩre video no hakoragwo na energy. Nĩngũkuonia kĩrĩa kĩratũma ngũre haha nĩ harĩ energy. Ũngĩrora nĩ ũkuona mũndũ ũyũ akomete haha. Ona mũndũ ũkomete haha. Haha nĩ hakomaga ngui. Ndagĩka ĩngĩ nĩhauma na ndutura, nĩngũmuonia ndutura cikomaga haha, tondũ haha as an energy point iria mwĩtaga leyline nĩ hega mũno. But let's finish this video in the car so that I'm comfortable. You know, ndokĩire hau Taurus-inĩ, so I love comfort. There's nothing wrong with being comfortable. But wendete starehe, niĩ nyendete starehe ta bomu. Ndũkanoge kũnjĩra atĩ nĩ nyendete starehe. Niĩ ndiendaga kũnoga wa mbere, tondũ ndirĩ kuo noge. Now back to the live. Andũ nĩ maragia ũhoro wa ngundi ya ngomi, makauga atĩ ngundi ya ngomi ndĩrĩ itherũ. No makĩaria ũhoro wa ngundi ya ngomi rĩ, we ũgeciria tũraria ũhoro wa kĩndũ physical. Tũtiraria ũhoro wa kĩndũ physical. Mbara ya ngomi ĩkoragwo ĩkirĩte. It is something very quiet. It is very quiet. Nĩ kĩndũ ũtangĩona na maitho maya maku physical. Mbara ya ngomi yuraga, pay attention to the language, yuraga through what? Through your siblings. Through your siblings. Who are your siblings? Arĩa mũciaranĩirwo nao nĩo a? Ota kũigua mũndũ akiuga, no, ũcio mwĩ nake wĩtaga mũrũ wa nyũkwa, ũcio wĩtaga mwarĩ wa nyũkwa, ũcio nĩ sibling. Nĩkĩo ũthiĩ ũkauga atĩrĩrĩ, ũyũ no ũyũ etagwo Karanja, ũyũ no, ũyũ nĩ mwarĩ wa maitũ, ũyũ nĩ maitũ, ũyũ nĩ mami witũ,
uyu ni mwari wa maitu ndugaga uyu ni mwari witu ugaga uyu ni mwari wa maitu maitu niwe wi kuria mwari uyu arutire nima mwari mbegu ni awa no menye we ukiara mbegu wi muciari mbegu we nduri kuria ciumaga mbegu ti ciaku we wi muhandi wa mbegu ugathi ikunjoine ko muhui wa mbeu ni ahandire mbeu iria ingi ikigwa mahiga iguru ciagwa mahiga iguru niki ati ni kuri ndakoigua ati ni kuri iria ciagirwo ni ndakoigua ringi ni kuri iria ciagirwo ni gukura ni kuri iria ciagirwo ni kuhuka ingi cikagwa mahiga iguru no we ndreciria uri urerwo aka we uraje ndorera wanahuthira muvira aka condom no nduri weciria atiriri niki giatumire ndwahandire icio watigire condom ini niki watigire muvira ini niki kana ugathi kuhanda mbegu watua gutua mata tegi ginya makaburu ukaruta icio ukaga kuhanda you are following tondu ciothe ti njega na mbegu ciothe kuria ciuma ore uthiaga ukaheo mbegu ni Sami shout out to Sami ndona ni urerera ugathi ukaheo mbegu ni Karanja ciothe ugakuhanda ti ndirairwo mboco ni ng'ani yae njuke hande gwakwa no nduri weciria nduri warora irio handite ni irio kucihukaga he mundu ungikuhe mbegu gwaku uture ucokagi mbembe no iria ndarairwo ni nyina wa Karanja no hau tiho turi turari horo wa bara ya ngomi so tucoke he bara ya ngomi now ati andu ni maragi horo wa ngudi ya ngomi makauga ngudi ya ngomi ndiri itheru now bara ya ngomi it bleeds through siblings ndakura aya muciaranirwo nao nio ndireta siblings aya muciaranirwo nao nio mangituma umenye ati we ni ukoragwo na bara ya ngomi ati ni uguthi mici mingi muno Gikuyu-ini ukore andu matiguanaga ciana ciraiguana kwa muhiano gwe muhiano witu ni nyenda kuheana example with me as a living example witu andu merago titaragwo ciana no aria meho ingitara turi siblings igana 5 ndimatongoretie mwari wa maitu akanyuma thutha marieri mwari wa maitu akana kahinganda mwari wa maitu no tuhana ugu tutikoragwo twi kindu giki tutikoragwo twi kindu kimwe no wicirie ni aciari na waciari hatire mwana mendete my father does not love any of his 5 siblings my mother does not love any of their 5 siblings none of my siblings love any of their parents ndenda ukuonia bara ya ngomi uria yukaga ati yuraga when I'm talking of kura ndirari horo wa bleed to bleed pay attention it's not the word it's the frequency ati we ugithi guciarithania urana uragia ino ni bleed iriku ati buri ino ni bleed iriku ndirari horo wa bleed as ara urari horo wa bleed kura haturari horo wa raining rain bura or raining reign raining as a king uthamaki nirarumirira ogodora murumirira mau ni maku maybe you are too new into this okay now ati we ugenda kumenya kwanyu kwina bara ya ngomi wa mbere whether you take notes you take notes you have to notice the struggles around you ati muru wa maitu ni agiekaga muno na wira ati acaragirio wira ndaigaga wira turamwetheire wira buciri araia nyama turamutwarire wira wa ndereva kundu aranywa kanuthu turamutwarire handu wira arauga ndangithambia ukarora you notice the struggles ati siblings pay attention to the language not your brother and your sister maybe even your brother is not even on this continent no korwo muru wa maitu ucio wita muru wa maitu kana muru wa nyukwa no korwo nginya Asia so aya muciaranirwo these are not your brothers aya ni siblings how no muragira aya ne guciaranirwo muciaranirwo nayo aya tuciaranirwo no nikio uyu ni muru wa maitu ti muru wa maitu niki no kore you may be in a home you are a family of like 5 na hatiri ugeheo thakame so how is that your family you thakame yaku ni blood group A mwari wa nyukwa blood group AB karia kanini blood group O vava wanyu O negative mami wanyu A positive so how can that be your family mutire thakame mwe
na nĩ tũgũcoka twarĩrĩrie ũhoro wa thakame, tũcoke twarĩrĩrie ũhoro wa bloodline, twarĩrĩrie ũhoro wa blood type muthenya ũngĩ, or maybe even today, tondũ mũkĩrĩ mambura ma Sagittarius ma gũ travel. We can talk about maũndũ marĩa mena gũkũ nduma-inĩ, koguo no tũmarugũrie. Sagittarius is the 9th house, koguo no twarie maũndũ ma ngomi, tondũ now we are in the death section. Riũa ũngĩrora nĩ rĩcokete mwena ũyũ, rĩracoka mwena ũyũ harĩa rĩgũthiĩ nginya Capricorn, rĩcoke nyingĩ yanjie gũcoka mwena ũũ, rĩcoke mwena ũũ, rĩcoke nginya harĩa tũkĩanjia mbura ya kĩhu. No hau tiho tũkĩrĩ. Now atĩ aya mũciaranĩirwo nayo, aya ũreta siblings, aya mũciaranĩirwo nao, pay attention, arĩa mũciaranĩirwo nao, acio nĩo makoragwo makiura, kura. I'm talking of bleed, to bleed. Remember, when your brother is in poverty, wewe ndi una bleed. Remember, mbeca ciaku nĩ blood, sweat and tears. Wewe nĩ ũraura, wewe nĩ ũrathiĩ ũkamũrescue atĩ nyuma kũgĩra brother yakwa araire harĩa kĩng'ong'o aranyuĩte njohi. No ũraumia nĩwe. So wewe ndi una bleed. Atĩ hĩ kũrathiĩ atĩ nyuma gwetha kanyũmba na haha mwarĩ wa maitũ nĩ arairenja. Arairenja na kana kanini arahingĩirwo nyũmba nyuma kũmũkombora kanyũmba na mbĩkare tondũ ndangĩkĩra aranja. So who's bleeding? You are the one who's bleeding. So ancestral warfare, gana bara ya ngomi yuraga kura, gĩthakame kura yuraga through you. Nigetha ũmenye no nginya wambe you notice the struggles within your family. Wambe rore andũ anyu one haya. Gũkũ gwitũ no ndwari. No na nĩkĩonaga ona ĩrĩa waigua wathi kwa mũndũ mũgoka igua ndwari mũgĩtio atĩ mũtware matiko mahĩtĩtie mũno. It's just that they are Southern Kikuyu. It's like that, but it's not that. Tondũ kĩrĩa mareheirwo nĩ mũthũngũ rĩ, mũthũngũ okire agĩthikĩrĩria ũũgĩ wanyu, akĩoya wanyu arĩa othe marĩ na ũũgĩ, na inyuĩ to mwĩ friend rĩ mũceneneko rĩ, niĩ ndirigitanaga na mĩtĩ, ũkanyitwo ũkerwo nĩ athũngũ katũgũtware handũ, ũkaheo gathigana na kĩnyatha, ũgathiĩ ũkoragwo. Makoya kaũndũ kau magacenjia hanini. Atĩ nĩ ta ma no ti ma. The good news. You get it? Ũhoro ũrĩa mwega no ti ma. Atĩ ugakora mũrũ wa nyũkwa rĩ kana mwarĩ wa nyũkwa rĩ, they are stuck in a rotation. Atĩ every 3 years no nginya hare. Atĩ okĩraga mwaka wa gatatũ rĩ akahara, agokĩria biacara mwaka wa gatatũ rĩ akahara, agokĩria biacara mwaka wa gatatũ. You are stuck in a loop and a cycle where you are not manifesting anything. Icio nĩcio tũrarĩrĩria ũhoro wa bara cia ngomi. Bara cia ngomi nĩ ngũkuonia ũrĩa yũkaga, tondũ ngomi tiĩre tũngwĩrie ũrĩa ũkometio harĩa ti ngomi. Kĩrĩa nĩ kĩimba, na kĩimba ti ũndũ gĩngĩka. Kĩrĩa nĩ kĩimba ti ũndũ gĩngĩka. No ngome ĩyo yake nĩyo tũreta ngomi. Nĩ yakomire beyond, pay attention to the language, beyond the grave. Wahĩtũka gĩthĩrĩra, kĩrĩa nĩ gĩthĩrĩra. Na hau gĩthĩrĩra rĩ, nĩ harĩ ũndũ ũthiaga na mbere. Ũcio nĩguo ndĩrakwĩra. Rĩu hau no ndĩratwarĩrĩrie. Okay? Atĩ kwanyu nĩ ũgũkora nĩ kũrĩ kaũndũ gathiaga na mbere. Matihikaga. Atĩ mũciĩ ũcio andũ matihikaga. Icio nicio ndĩreta you are stuck in loops. Gũtirĩ mũndũ ũhikaga kũu. Gũtirĩ mũndũ ũracagĩrio kũu. Kũu gũtirĩ rũracio. Kũu gũtirĩ graduation. Kũu gũtirĩ ũhiki. Kũu gũtirĩ kũrĩanĩrwo. Right now is Christmas. I hate this time. Christmas is garbage. Ona gũtirĩ kĩndũ ta Christmas. But I don't like this time of the year. Tondũ Sagittarius, gana mweri rĩrĩa wĩ nyũmba ya kenda, or when the sun is in the thigh area, it's not the end of the year. Nani alikudanganya ni mwisho wa mwaka? Ni nini unaona nje na kuonyesha mwaka inaisha? Niki unaona gũkũ nja kĩrakwĩra mwaka nĩ gũthira. Huho nĩ irahurutana, nĩ hĩndĩ kwarĩte riũa. Mwaka ũthiraga na riũa. Niki gĩa kuonia mwaka nĩ wathira. Tondũ nĩ mũgathimu, hey, happy new year, oh my god, oh! Hey, tumũtũthũkie fireworks. Ni nini? The next day you'll be back to hustle as there's nothing that will have changed. However, at the end of the year, you start the year with the new rain, spring, the beginning of the year. No how tiho tukire twĩ bara cia ngomi. Haya. Now, atĩ kwanyu gũtiaga ndwari. Kwanyu gũtiaga manipulation. What do I mean by manipulation? Control. Atĩ kwanyu baba wanyu ndendaga kũirwo nĩwe koigi. Wasirwo kundu ati baba wanyu ugaga ndũgũthiĩ cukuru ĩyo, ndũgũthiĩ wĩra ũcio, ndũngĩthiĩ, na nĩ ndakanaingĩre ngĩtire nda ĩyo nĩyo ĩtagwo manipulation. Tondũ agũire nĩa, aya agũirire nĩ siblings. Okay? Aya agũirire nĩ siblings.
aya ngui ni siblings no na ori ngomiri ari ruga ati ngundi ya ngomiri aria makomete beyond the grave mbere ya githirira kiria aria mokite mbere yaku na haria mokite mbere ya acio mokite mbere yaku so we niwe wari kuo na noyo cokete no aria mari kuo ni mako magereire mao ke wakunda Okudeke. Odesi wakunda wa hero magego ni uria ndona weka ati Munjiru has brought me some kombucha. Some kombucha. Nini? Ni ginger soda. Oh, ginger soda. She makes beautiful. And hibiscus. And hibiscus. Hibiscus ginger soda by Munjiru. Just a TikTok wakiona nikikunywa hii wataanza kunifungia live. Wacha niweke hapo kwanza. Tuendelee. Now, aria mebere ya githirira ri matimitaga bara. We niwe ugaga ni bara. Ati ni ngudi ya ngomi. No. O mamitaga judgment gutuirwo matituite cira hatire cira ino ni ndereti ati we wi mutuire ati we ni uratuirirwo kurokaga gwa cibu o muthenya guthambia to ni wanyitirwo nyuite njohi ugathie githiro gakora andu amanyitirwo manyuite njohi rari megithira muthenya ungi jaji akauga nyinyi wote mmekubali meshikwa kwa baba mukauga ndio tumekubali mukero sawa mutaosha koti leo mugatuirwo tisira mwatuirwo mugatuirwo guthambia igoti. Now for you think that is punishment. That is not punishment. Iyo ti punishment wa heo. Iyo niyo yetagwo divine judgment. Divine judgment. Ati kaundu kau ri ni gagukuruta hindi ngi ndukananywe njohi ukirie itondu ngenda guthambia kundu gutari gwaku. So that is what now you call the ancestors. Gomiria cia komire, they set off a karma. Karma ni kaundu wa ni kwiruta nako, ni kuri karma, ni kuri dharma, ni kuri kiheo. Riria weka wega niwe weika. Weka uru niwe weika. Koguo gomisika make sure ati andu aria me hakuhi nawe ri no nginya magwike uru. Tutikora noi karma ni kaundu weka uru niwe weika. Karma, shout out to join my fan club, whatever that is. Karma, weka uru niwe weika. Dharma, weka wega niwe weika. Koguo gomisika menya atiriri tuku make sure mundu ni arekwo uru we no ona tari uru ngudi ya ngomi asa urendo uririkane wina karma weka uru niwe weika. So the people around you makajia ku bleed magakurira uiguaga mundu ucio ni araura thakame makajia gukurira they bleed around you we ureciria ni judgment ati wi mutuire no agu kumenya ni gutuirwo tuirirwo no ndu na tuirirwo ndu moru. No, it's just that we mutuirire kaundu no kaundu kau utuirirwo ri aria me hakuhi nawe ri makajia gukunyua thakame ndigwa ni ku bleed or bleed ukaigua ai brother akwa ni nyuire thakame muno tha ciothe gutindange muruta theini ai ona nyuhurirai mundu ungi thimu because you are feeling blood sweat and tears mundu ucio ni igua ni oraura. So what does that mean? Aria muciaranirwo nao the siblings diragweta brothers because for example we no ukorwo muru wa nyukwa we thaici muru wa nyukwa we no ukorwo thaici e China mwari wa nyukwa we the true brother or spiritual sister your sister no ukorwo muru wa nyukwa we e South Africa ndakuigua we nawe no ukorwo muru wa nyukwa no uragamba haha etuite ngisi. Okay, aya ni siblings ni guciaranirwo muciaranirwo nao nikio matangi kuhe thakame tondu ni mwathukanire thakame muno uthukanira thakame ti uguo mwiragwo gikuyu-ini ati gukomania ati we wakomana mwari guo ku ti guthukanira thakame. No iyo ni Southern Kikuyu guthukanira thakame ti ku ni turiaria dipa cia guthukanira thakame. Okay, all of you already GMO we baba nyu ndu yakomete nao ndu yaciaritwo no taruthia mici mingi ukaigua guka nyumite kwa ayo ndio kuria guka umite guka witu atwikaga umite nginya gutiri mundu uyu kuria umite to ni kuri andu angi mataria guciarwo amurekio andu amurekio ni andu ariku andu amurekio ni aria mwitaga saints. A saint ugathi kanitha ukona yandikitwo Saint Carol Lwanga
Ugathi kanitha ugakora yandikitwo Saint Christopher. A saint ni murekio na Gikuyu ni kuria rekio. Gikuyu ni kuria rekio. Nie ni njui mundu umwe with my own eyes and ears. Witagwo Njoki. Ndamuonire mararaja wa haha Isiri waciarire mwana wa murekio ndakomire na mundu. We tried everything tukimurasa uchomaga mashada no ko wanyure njoyi ukoma na mundu agigwiko toru no it didn't happen. Ucio aciarite murekio a saint. It's just that agioka gukwira okuga we tu achishe mundu wothe waciarite atari ona na mundu ri na anga Maria mutheru acio nio metagwo murekio. Murekio is a saint. A saint. Okay? Maria mutheru, immaculate conception. Story for another day. Now, turari horo wa Ngudi ya Ngomi. Soke ahe Ngudi ya Ngomi. Ati Ngudi ya Ngomi omureta Ngudi ya Ngomi ndakwira ire ati Ngomi haria kiria ni kimba gikibirira. No turari horo wa warfare beyond the grave. Mbere ya gibirira bara yo rauma na hau thutha. Ndakwira no nginya umenye uria yukaga. Ati andu amwe nao ri majagia kulik kura bleeding makajia ku bleed gukurira makajia ku bleed kama weka wega iyo ni dharma weka wega niwe weika makajia ku bleed karma weka uru niwe weika weka uru niwe weika weka uru niwe weika weka uru niwe weika na weka wega niwe weika makajia ku bleed through you. How? Nigetha magushi phone. This is now what you call maundu maria mwikaga gaslighting. Ati we kwanyu wauga kaundu ukorio tari ringi ukoga ni ndirahingurire biacara uke mamu anyuga ati urahingura biacara biacara urahingurire ni yake riu kenete muno ukimwira kama mam ndahingurire biacara ya kwendia bebe ndathi ngenderio bebe 2,000 ruguru ngonia imwe ona ndirakuwa nyingi ngokana ngonia 5 guku Nairobi ri ngendia 3,000 nona ndona 5,000 mam ngaruta tigiti 1,000 na gukwirwo 1,000 ngatigwo na 3,000 na maundu ma mothe mamuri ona ndirauma nyumba ndiratuma na murigo wekirwo bathi ukangoroke mamu anyu akwira urona wendagie bebe Leo naguka anyu nendagia bebe. So they start gaslighting you. Eyo niyo etagwo gaslighting. Ati mamu anyu ni araku gaslight. Okay? Kidu kingi etagwo guilty tripping. Ukaigua nyuma garage gari yako ni kuregete kururuma. Ukaigua wakimakio ni gari kururuma niki we? Were gari kururuma rakumakia niki? Ithiti uthi ukagurira gari betri. Ona matinetera kumenya ati ti gari ti betri njuru ni matawa uragwatetie muno mathini urariganirwo ni gatawa ga thiini oni urariganirwo koguo uka rucine betri umaru wari kurumia gamba weta mundu aku jump start wa uria mundu wanyu we haukio ni jump start re totangigura betri njega ura betri cia raithi those kind of icio nicio ndenda ukuonia uria Ngomi uria ru icio mwitaga Ngomi uria icio how they get to you ti uria murero haha mwathi na nie ndi na thina na mundu wathi kwa mundu mugo o mundu ni athi kuria thiete ona ithu twathire tugikunurwo tukiro ni ndakunurirwo mundu mugo Gikuyu-ini miaka igana mithiru na atie na thina tondu those are part of our part no nginya tungiagereire ku no ria kwa mundu mugo shout out to you arathi agethama ni ndikahura mundu mugo ni ndihura mundu utire kindu kiuru na kiega nginya mundu mugo ucio no mwega mundu mugo ucio wa gwithokia no mwega utire kindu kiuru na kiega wewe kora ku ni wagu ni kuyuria niki ndagirite guku wewe kora kanitha-ini muro-ini niki ndagirite guku nau niho tuthiite ithu twenda maundu mothe mathie mega so ni page yakwa ndugakora hate ndugoka page yakwa ukore ati na hate no me on my page is divine justice ruhiu rwakwa rukoragwo ruihurite thakame no ni ruhumbire rukite na thayo no ti rutingitema asa no ruteme no rukite na thayo so ugakora kwanyu kuna manipulation kwanyu mucie ati kairitu karia kanini kana uria munyinyi no uguthagirwo muno mucie ni aiga cukuru okay ajikarire na mwana
Nĩ arahingire cukuru oke ndorere nyũmba. Ndĩrenda gũthiĩ Rũraya nĩ oke atigwo gwakwa. No mwana ũcio mũtikamuoera passport. Mwana ũcio mũciĩ ũcio ndakwoerwo passport. Mwana ũcio mũciĩ ũcio hatirĩ hĩndĩ aga travel. Okay? Manipulation. Ũkoraga atĩ nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩrĩa ũkoraga he mwana ũrĩa ũhinyagĩrĩrio hĩndĩ ciothe. Hello? Hello? Yes ma'am. Wanjirũ nĩ arahingire cukuru ĩ. Ndĩrenda oke anjĩkare na mwana wiki 2. We ndwandĩke maid we. But your mother agrees. Your mother agrees. Ndiũkarorere ũrĩa mwana nĩ arathiĩ handũ. Manipulation. Emotional blackmail happening in your homes. Icio nĩcio ciĩtagwo mbara ya ngomi. Arata aku matũraga magwĩtagia mbia na matigũcokagĩria. Magũkomba matingĩgũcokeria. Arata aku nĩ agũkũhũthĩra. Akũhũthagĩra akũmete. Haro? Mazee nimeshikwa na alcohol bro Joe. Tumia tu visa. Hebu angalia WhatsApp. Ukona ni mani anyitwo ni alcohol bro. Nekio Land Cruiser. Gari ni breakdown yara ikio. Akuna mani marenda ngiri 50. Na digetie mani ngiri 17. Mani ukona hii murata wako mani. Hii rucio goda ukamwona mazee niko na dozi kwa hapa lakini kuna mpango nilikuwa nazo. Uko sure utanirudishia kesho? Akula kesho. Kesho hiyo pesa nakupatia. Hata afadhali niguze mbuzi ndakupea pesa ukamutumira ngiri 17. Akaga guthie na hiyo alcohol akaga guthie theini. Icio mbeca wani ya rita. Ndara gucokeria. Icio ciothe ni mbara cia ngomi. Na cio ngomi ti gupanish ra upanish. Uririkane weka wega niwe weka. Weka uru niwe weka. Ate ni gukuririkania marakuririkania tondu we mwarahure. You see, all these are signs that you are sending to the 5D. We mwenyewe, we no utari wamenya. Na nikio urona, kwi mundu utonaga, kwi mundu turahuthagirwo. No we wajie kuna andu anga ni marahuthira uru. Andu ari marahuthira wana. Ni tondu ngomi cio cienyewe no cio cirakuririkania cigakuonia. Tondu ni hari andu matagacoka guku. Asa tutikwaria video ino tondario ni ngumutukania. I'll create a new live. Nigetha njari uhoro wa andu aria matekaga reincarnation. Igua mundu ungi akiwa ai ni ndigenda gucoka guku ndigenda reincarnation. Tiwe uka decide kwaga gucoka guku. Kwaga gwaku gucoka guku gukuringana na uria gwika tha ici. Whereby when you go beyond the grave, riria wathi mwena uria ungiri ukienda gucoka uko na kuve niguo mwana wako ekite wega. Ndigucoka ku ugathie kundu kungi. Okay? We have infinite dimensions. We have infinite timelines that you can go into. Tuturocokete guku. Now, how to tukire? Koguo ri gomiria ri beyond the grave. Gomiria makora makona atiriri. Wait. Uyu ri ni ajitie kwimenya. Ni atigire guthie kanitha. Ni ajire guthoma mabuku ma kihindi. Ni aretha athie atare iratu. Atidario-ini tiwa gutwaro tiwa muro tiwa guthoma mabuku athia kuhagimite ni areganite na maundu ma muci ari angi makioho kiremba we ni aruta kiremba ngomi cikona he igakaga itu karagoka gutuhonokia uririkane we warahuraga a whole bloodline guhe muhiano ninje ndakuheana na muhano witu ndigano wakoreire matatu cietagwo mĩcinda andu ana kuria Kinangovu ni moe mĩcinda ari guka ne guka witu as an extended family. Afya Center wonaga Nairobi. Afya Center, how thia tukutani Afya Center, where Afya Center stands. That was my grandfather's land. How hari buciri etagwo Kiawairera Butchery. Etagwo Kiawairera Butchery niki ni undu wa githunguri Kiawairera. That was my grandfather's land. Thaisi gutiri kindu family itu gutiri kindu makoragwo nakio mako mahunyukite ginya mako ginya na kuhwa itina ni guthina as a bloodline udira kuhe oro wa ngerekano as a to no ginya rore kwanyurore wait a minute tawni go ya ngerekano witu gutiri graduation. I'm the only one who has graduated na ninde twarire college na my graduation my father didn't come, my mother didn't come, or any of my sisters. The only people who were in my graduation was my father-in-law and my mother-in-law. Na ni kundu ginyete ndatwara ruracio niki tondu gwitu gutiri mundu uri waracia gwitu from my father to my grandfather gutiri kindu ta kiu. Urenda gukuhe ngerekano ukarora kwanyu ukamenyaga kwina mbara ya ngomi gwitu gutiri graduations. I took myself to college and graduated. Mwana wa maitu ria unyumite thutha etwarire college nake agi graduate. Uria mumite thutha ndathire form 1 yet my father was working. Yugano anyi twandira kwira
My brother ndathire beyond high school. Ati mundu witu twaragwo college, no etwarire college. No ti mbeca kwagite. Kwina indo. Ningerekano ndirakuhe. Witu gutire twarianira ever. Uria andu metagwo handu makarianira mburi as a family. Witu gutire gwacerwo. Nie thinjire andu mburi hindi ya unduire. Maturaga guku mapakite ngari guku cikaraga nginya mugunda. I'm the first person in my family guthinjira andu mburi. Ha ni hindi arakurire nyeki ndurite njinire mburi andu guku. Ndekuhe example. So ukarora kwanyu ni kuri mbica cia graduation. Ndirauga graduation ni kindu gia bata. Education no ati ya bata. No kwanyu kuri igikeno wathi kwanyu kura ni kuri mbica cia graduation, ni kuri witu gutiri uhiki wa family no mode da attend. Either kuma kwa my father or my mother gutiri kindu ta kiu. You get what I'm saying? So ukamenya guku ni kuri bara ati andu aria the people surrounding you, they are bleeding. Maraura thina. Wira wanyu ni mathina. Wathikiria kwa uka wanyu mathina, ngania ni arakuire thina. Mwathi mathiko in 2020 kwani 2020k no juria mujio to 2025. Murathi mathiko kwa andu wanyu andu maroka matare iratu. In this century ya 20 something 20 andu maroka mathiko matare iratu. Mugithikana kwina andu matare iratu a family. Iratu matire. We ukona ai asa tuingire bata ndimugurire kiratu wacoka Nairobi ukaigua ai aramaguragira kiratu niki ndwekira kiratu ki uragurirwo ni njenga arakugurira kiratu niki ukarigwo ai mundu rokite mathiko atari kiratu ndamurira kiratu ni mahitia unyingi na ni thoni ndiramuthikunikaga at least. You get what I'm saying? And this is something that is in the family. Now ugakora weri ndureka wega muno no ndureka uru. Nikki, there's some divine intervention that is happening for you whereby we nathina no do nathina oguo mono. At least we better ni bara area ya gomironio ati we you are doing some inner work. Na nigetha gobi bado sikuririkania kwina bara utuagwo breadwinner kwanyu ati we you're not just a breadwinner in your home. No, you are a breadwinner in all your family setup. You send your father money. You send your mother money. You send your siblings money. You are like, wait a minute. Kwangu kwa nyumba yangu mimi ndio nanunuanga kila kitu. How comes kidogo hello? Tutirite agakuhana kwana twakora twanywa turugi tha ici M-Pesa gutumire meri unatuma 200. Yani you become a breadwinner where you are not supposed to be a breadwinner. That is a sign that there's some ancestral thing happening beyond the grave. When you are being nudged, wewe ni breadwinner. Or you find yourself moving out. We no other amira kwanyu. We ulizaliwa Nakuru, ikaraga Mombasa, uliondokea watu wenyu kabisa. Why? Because beyond the grave, your ancestors are pulling you away from your people because you are special in some kind of way to awaken you. Ukeherio muci ukaigira ndege we wathirio ukigwatwo ihu ni Mujerumani uturite urite umaraya ginya ndure wagwatia karanja ukagwatia ria Mujerumani agakuingiria ndege gwathie niki away from family, away from hometown. Wewe Germany uhana shout out to our divine queen no divine empress utire queen sa etagwo atia uhana mundu ta what do we call this lady in Germany? Nyoka live in ciakwa haha. What do we call this high priestess that comes to my life? Ndari gano ni twari yake no raririkana uria ndirari horo wake. Tinya kutigana na Nyako na ngoma ciake. Nyako akorwo very spiritual no ni aregire nikionaga ena ngoita tondu throat chakra yake aragia maheni instead of speaking the truth. Ona Nyako Kenya tha ici waringa be mundu ta waringa be ni ancestors yake sikona ria gwatwo ihu ni muthungu aume guku athie Germany. Okay? Tondu ucio ni generational curse breaker. Ukeherio mucie ugekoraga ai nikijika guku Jerumani. Away from family, away from friends. Why? Todo the friends leak. They bleed around you. Family breeds around you. So you are taken away from low vibrational activities, including your family. No wakora ginyo thite Germany todo no reta mamu wanyu. Tukarira mamu wanyu ndege ukore Germany. Muikarage nake Germany.
No ureherio the bad thoughts around you, ureherio the bad habits around you. No we nduramenya ati yo niyo itagwo ngundi ya ngomi. It's not a physical ngundi ura mwiragwo guku Gikuyu-ini ya Gikuyu Academy na nyamu ici ingi. No, it's not like that. It does not happen like that. Now, tutiendaga kwaria kaundu gatarĩ na solution, tutigaituĩka no kwaria twaragia. What is the solution? Gana ũngĩenda rĩrĩa wakora wĩna bara ya ngomi kwanyu atĩ rĩu we nĩwe ũkĩte wĩ generational curse breaker, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩgetha ume hau? Ĩtondũ kĩu nĩkĩo kĩna bata. What do you do now? What do you need to do nĩgetha ume hau? One, nona ũrĩa wonaga maũndũ, nona ũrĩa wonaga na maũndũ na maitho maku, atĩ ũroraga kĩndũ ũkona kĩrĩa nĩ gĩtĩ, ũkarora kĩndũ ũkona kĩu nĩ kĩratũ, gana nona ũrĩa ũroraga maũndũ ũkonera maũndũ kwana-inĩ ya ritho haya. Yani you notice a lot of shit around you. Wagĩrĩirwo nĩ gũtiga kũ-notice maũndũ, tondũ beyond the grave, mbere ya gĩthĩrĩra kĩrĩa ũrona rĩ, acio marakwarahũra rĩ, nĩ ndũngĩmona na maitho. Pay attention, nĩ ndũngĩmona na maitho. Ithĩ kwĩire mwĩrĩ nĩguo ũtwaragwo gĩthĩrĩra. Kĩimba nĩkĩo gĩtwaragwo gĩthĩrĩra. But the spirit you cannot see with your eyes, but those spirits are around you. Marerete nĩkĩo igua gũkũ rĩera igũrũ. Marerete gũkũ, arĩa marerete gũkũ igũrũ. Okay? Gũkũ igũrũ nderi, arĩa marerete gũkũ rĩera-inĩ, arĩa mathire tene. You get what I'm saying? Now, no nginya ũmenye kũhũthia ritho rĩaku, softening kĩrĩa ũrona. Atĩ nĩma ĩrĩa nĩ nyũmba ya ngui, no ũgatiga kũmĩhe identity atĩ nĩ nyũmba ya ngui, ũgatiga kũmĩrora mũndũ atĩ nyũmba. Yani, taru for example, andũ aingĩ arĩa manjũĩ nĩ moĩ I love wearing sunglasses. And the reason sometimes I love wearing sunglasses is because I don't want to see a lot of things. Nĩ maũndũ maingĩ mũno itendaga gũtindaga ngĩ-notice. So I don't want to notice a lot of things happening. Tondũ ndĩrageria kwaga kũmahe meaning nĩgetha nyone indo ingĩ ũtangĩona na maitho. Kwa mũhiano, ira he andũ ndĩrarĩ na haha ng'amba ndĩraingĩra mbucĩrĩ, haroka mũgũrũki tũngiuga nĩ mũndũ ũrũgĩtwo nĩ hakiri nĩ anyuĩte macohi, arageragia kũhingũra ngari mũrango. Ndĩramuona mũrĩa twarĩ nake arahũrĩra thimũ, no niĩ no ndĩrona mũndũ ũcio agĩcirago. Ndĩramuona ndĩroka nĩndamuona mũndũ ũcio ageragia kũhingũra ngari mũrango rĩ, ĩna tindi, ndĩramenya ngana ĩna mũndũ. No kĩmũrora no wone atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ ndarĩ na mũtwe mwega nĩ mũrethi. No. When you soften your gaze, you learn discernment. There's nothing like good or bad. There's nothing like death or life. Nĩtagubucia kwa ritho. Koguo ũkahũthia maũndũ nĩgetha mũndũ ta ũcio, andũ angĩ makĩra mũndũ ũrũgĩtwo nĩ hakiri kana nĩ mũndũ hihi wa macohi ahana rĩ, we nĩ ũkũhota kũmuona ũtakũmũjudge. Okay? Wĩna discernment ya kũmenya ta rĩu nĩ mugaga kĩna nĩ gĩthaka na kĩna nĩ gĩcong'i. Ndwagĩrĩirwo nĩ kuona kĩndũ gĩ gĩthaka na gĩ gĩcong'i. Nĩkĩ? Tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩthaka na gũtirĩ kĩndũ gĩcong'i. I'll give you an example. Ũngĩthiĩ ũkore kĩonje, tũhũthĩre ngerekano ĩyo, twĩ mata mau tondũ tũtiendaga kwaria maũndũ low vibration, but it's not what you say, it's how you say it. We ũngĩthiĩ ũcemanie na kĩonje, atĩ kĩonje kĩu ritho rĩakĩo rĩ njegeke, handũ ha kanua nĩ itina rĩ haha kanua, handũ ha iniũrũ haha nĩho kĩgokora kĩrĩ, atĩ iniũrũ rĩ mbaru-inĩ. You get something, a totally deformed thing. A twin that is conjoined. Atĩ mũndũ mũtwe ĩrĩ, mũtwe ũmwe ũrenda gũkoma, ũmwe ũrenda kuona TV. You get what I'm saying? Ugaga atĩa? Ugaga atĩ nĩ magegania ma Ngai. The most deformed things, if a child is born with no legs and hands, in fact, you make them a motivational speaker. Tau niĩ ndingĩheo mbeca iria kamũndũ kau gatakoo na moko na magũrũ kahetwo, agagĩtagwo, to motivate na ndũrĩ magũrũ na moko we. But there's beauty in things that are ugly. You call them things of God. You're following? So the things you're calling things of God, those ugly things should show you there's nothing ugly or beautiful in this world. As an example. So we wagĩrĩirwo nĩ kũhũthia ritho rĩaku, ũtige kuona kĩndũ gĩthaka na gĩcong'i. Ataine njong'i ĩyo, ũgatiga kuona njong'i. Asa,
ukahuthia ritho rĩaku we nduonaga njongi we wonaga tu creation to in fact no we kindu giothe gĩcongi nĩ kĩa Ngai otherwise kĩonje tũngĩona kĩonje tũgakĩgũtha iteke era kĩonje gĩkĩ gĩkĩ nĩ gĩa Satan gĩtirĩ but the more deformed something is the more you say is a miracle mundu agathia akagĩa kahuno ka 2 months mũgatũria macini-inĩ kũrĩa nĩ mũi mwana ũyũ ona atuĩka onongo nĩ agakũra ndagakorwo mũgima to nĩ kahuno no mũgakaringĩrĩria macini ICU kaigua I was born with 5 months nĩ matimũgima but you know what you said God has beautiful creations koguo ukahuthia ritho rĩu rĩa kuona kĩndũ gĩthaka na gĩcongi and you need to do a lot of practice no na mũndũ ũcio ona mũcongi ũcio no ũkoe na messenger yaku beyond the grave mbere ya gĩthĩrĩra ũcio no ũhũthagĩrwo nĩ ancestors yaku ũkũrehera ndũmĩrĩri but are you really listening tondu wau nĩ gũthikĩrĩria na matũ ũririkane nginya gĩtaigua even a deaf person has got ears these don't hear you can put earrings on your ears and you are deaf ears don't hear you don't hear with your ears you listen with your heart resonance koguo kĩonje gĩkĩ ũrona haha no gĩũke kana mũndũ ũreta arũgetwo nĩ ngoma he ũndũ angĩũka auge ndũthikĩrĩirie you are not listening with your ears but they may say something that resonates with something resonance ears don't hear you listen with your heart hano menyaga nginya mũndũ mũtindaga mũgĩta ũrĩa the stupid man mwĩtaga atĩa Gachagua that stupid Gachagua nikio menyaga Gachagua nĩ fake tondu akirietire ati listening to the ground you don't listen with your ear hapo tu ndio unajuanga this is a fake project ya Ruto Gachagua ni project ya Ruto to keep you divided so that they can continue stealing from the government and is paid every day atiri mundu wika campaign atatekiretio nĩ thirikari nduthi haria gikuyu thaici thi haria gikuyu thaici uruga ngari yaku ino haha iguru tu na ka megaphone waje kuga unajua Ruto utarara ndani wewe anyone who speaks against a government is a government project lakini nyinyi wajinga hakuna kitu mnajuanga Gachagua is a government project remember this country has got no opposition he moves with government cars and security lakini nyinyi hamwezi jua hivyo anyway tutoke politics fact politics koguo wewe ndũthikagĩrĩria na gũtũ gũkũ ũthikagĩrĩria na ngoro na mukiona Gachagua maino wanu handles Gachagua umwambie Njenga wa Muthakara ugire the whole Gachagua project ni garbage na hiyo nini yako ya kusema listening kwa ground na masikio usikizangi ground na masikizo ni roho za watu kwa hivyo you are a project of the government and you are fake and you will crash wanikujie me I don't fear now fear is low dimension I was not born of fear I was taught fear and I have unlearned fear okay now mundu uyu mugoroki urauga ni arugitwo ni hakiri uramuona haha ri kana hihi mundu tangithi ucio no ukona ndumiriri yaku uririkane turari horo wa guthikiriria messages from beyond the grave beyond githirira urehagirwo ni andu acio we utangiciria ati mena ndumiriri yaku ti mugoroki uyu uroka na ibuku wa ukwire ibuku hae kwiraga muceneneko wake. No, those have got no message for you. Your message is going to be carried by the wind. Kego egerekano. Tugegerete hado thoko-ini. Uthiete mihango yaku. All of a sudden, radio ina ma-headphone, ndukiwe modern wewe wa ma-headphone. Tondu kenda kugio, ndwenda gukatio, uga ndwenda muthu ino ndwenda gukatio. And I'm looking for a husband, but every time you're in public, unavaa headpieces. Utakusumbuliwa kwa matatu. Bado unatafuta bwana, but ukiingia kwa matatu unavaa headpieces. Don't be disturbed. You know you're feeling special, eh? Don't be disturbed. Uko na kutu. You are 5 years, but I don't want to be disturbed, eh? But ukifika home, what happened to our men? But kwa supermarket ulikuwa umevaa headphones. There was a handsome young man beside you, but ulikuwa na headphone asikusumbue. You get what I'm saying? But let's say you are walking mahali soko. Saa zile tu umetoa headphones hivi. Pikipiki inabeba hapa imebeba mtu. Ukaigua mundu woku wito ne nduthi ugatiriri. Piana kama une gui. That is the only thing you catch from the lady carried by the boda. Now, that message was for you. Domereri yo yuma yaku we. Domereri yo yuma yaku. Not all mutiu. You see, these things are not taught in school. Maundu maya matithomithagio skuru. Kana maundu maya matiaragio. Koguo ndungimenya.
Wao nĩ kwĩyũria ahĩtũka wao nĩ kwĩyũria no wĩtagwo Kamau mũtũrĩinĩ wakwa. Umenye Kamau. He mũndũ kwanza ugakora atiriri. Hatirĩ mũndũ wĩtagwo Kamau, but kuna chali amekuwa kiukatia anaitangwa Geoffrey ama anaitangwa Peter ama anaitangwa Brayo. Kumbe anaitangwa Brian Kamau. Kumbe anaitangwa Peter Kamau, but unajua nyinyi mmezoea kuenda na first names. What's your name? Brianna. Unaitwa nani? Mary. Unaitwa nani? Devi. So no one gets to get your actual names. So kumbe message ilikuwa yako Kamau ne Gui. Now, Gui is man's best friend. Before uende mbali, usifikie umbwa ni kitu mbaya, nyinyi ndio mnaitumia vibaya, a bitch. But Gui is man's best friend. Kwa hivyo leo Kamau is man's best friend. Kamau is good for you. But because unajua yeye ni mjanja, unavanga ma headphone. Unajua? Unajua umeuziwa ma headphone na shikoa hii style, ma Bluetooth za kushow off. Ni Christmas. So messages zako zinakujanga kwako but usikizange, hujui kusikiza message. Tuseme hiyo pikipiki imepita, kama une Gui, no Gui yodena ko affect na negative. Yani kama une Gui, in fact you smiled. No, the message was for you. That is why it has associated with you. Kama une Gui, Gui neke man's best friend. Sasa wewe ni venye hujaijua, huyu bra kwanza ulikuwa na chat na yeye saa hizo, anaitwa Brian Kamau. Na kitu ilikuwa una doubt kama huu Jali anaonekana nicheza mazi. Unajua? Sijui kama nimpe ma back shots. Hapana. Unajua uko hapo. Kumbe message imekuja ukaignore. Kwa sababu wewe you are stuck in the 3D, you are stuck in the physical. Wewe Gui neke dokioru. Sasa umbwa ni mbaya na ndio umeweka nyumbani na uko na kachiwawa saa hizo. Kama une Gui na wewe na kachiwawa already. Kwanza wewe uko kachiwawa. Where's my chihuahua? Can I feed my dog? Where's my chihuahua? But ukisikia message unafikiria ni mbaya. But uko na chihuahua, unapelekanga kwa vet. Oh my god, my baby is sick. Can you inject it? Utoraga chihuahua kwa vet, akakaigiria akawa mutango, akahura thermometer itina, akaigiria thermometer itina, akaruta oguo vet, akauga kena temperature, akayo dasi ya minyo, ukainoka. Oh, okero, si twende out leo, twende Habanos. Oh, you know, I can't go to Habanos. You know, my baby is sick. Gachiwawa, ne karowaru. You know, my baby is sick. Karahuriro, kirea, thermometer itina ne vet, arona temperature thiete guthie. You get what I'm saying? No, why you a message kama une Gui, because you are stuck in the world. You are thinking it was being said in a negative way, but ulikuwa una chat Brayo bila kujua Brayo ndio kama dodo kumenya Brayo beyond the name. You have never even got beyond the name to know that Brian Brian ni for lack of a better word ni arirĩtwa rĩngĩ Kamau. Okay, so for you to get messages, as you mutida mukiuga good yago miti njuru, it's a reminder that people are bleeding around you. Na nigetha uthikire no nginya you soften how you handle things. Tiga kuona kindu kiu ni gicungi. Tiga guthikirira matumaya matigwa thikiriria na ngoro. Mundu no kia gwitehera Gui no ngome no takataka eno na wage kurakara to mundu cio dana mean from the heart. I just talk. Remember, ngoro ni transmitter. The heart transmits. Is a transmitter. You are like a transmitter. We icio ni turiaria muthenya ungi tondu gikuyu maundu mangi matire maramukinyira. Nyingi matingimukinyira tondu mwe stuck in nonsense. Mwe stuck maundu ma Betty Bayo. Reparenting Tuesday uragwira ucio muciari athire kuga ati Betty Bayo athikurio murie giko giki. Toxic mothers, even when you are dead, no ginya akwanike, ginya we muku ni arakwanika na we irima. Ndagireko rest in peace, ginya we irima no arakwanika. Hapana twende kotini, ni athikurio ndanakuanikiria ni murimo ucio, arakwire ni athikurio, your mother anakuchokora mpaka ukiwa kwa grave. Toxic mothers. Ndagireka ginya rest in peace. So you are distracted by shenanigans. Kwa ginya ukicommunicate ro ndumenyaga. Mitege kwariria ndumenyaga. Anyway, iyo niyo bara ya gomi. Yuraga bleeding, yuraga through the people around you. Family, gaslighting. Okay? Arataku, mao kwa babesa matira kuriha. The acquaintances that you have. Mundu akwira jikirira besa, igucokia akaga gucokia.
That is, people bleed through you. These are things that are beyond the grave. These are ancestors telling you that you are as. Can you move divinely? Can you move? Can you do some shadow work properly? Because beyond that, it goes to the siblings, gaslighting, manipulation. Hello? Ne deda utumori okimusariria wira. Wait a minute. Mugikimusariria wira we kwanza we. Ndige kuhaso. Jedere muru wa maitu wira. Tondu we mami no auga. You get examples? Okay? You know what I'm saying? You have to see these things. Or not. We are here. When I get tamuri, you're about to get some dick. You are being cock blocked. Okay, Yuri. Ai. Jau no koro gihoro muti. Jigue wega. Kana gihora na muti. No hena mundu urani cock blocker niki. Gomi weka wega niwe weka. Weka uru niwe weka. Sira kuririkania like they are nudging you. Nona thaisi uko no koro ina mate ukiheo back shots. No nduraheo niki. Andu tareka shadow work. You get what I'm saying? So shout out to everyone in the comments. And all the other people in the live. Let me put on my Kedome comments. Let me read your comments, okay? Chaniva easy. Sitaki muangalie macho yangu sana, unajua. I have to soften my gaze. Chanisome comments. Kama uko na swali unaweza uliza. Naangalia kama kuna comment that's worthy me talking about anything. Oh, Warenga umagoko, shout out to Warenga, my beautiful high priestess. Warenga was talking about you. I was telling them you are in Germany, that your tight pink pussy is in Germany. Should be here. Should be one of my wives. Hapa. Nafaa kuwa hapa. Kichunga mimi. Of course, tutwarete ido. Na ukena si, and I don't mind children. I too was the first to wear that gown. Shout out to Masejun. May the God of our fathers help kuhuaitina. Gathoni. Shout out to Gathoni. Gathoni go tumira waini. Dinauma musio mothe Gathoni Nairobi ru. Nairobi ru kuhana ta ko andu mahana Nairobi mahana ta manyitu tu kiundu kiu gia Sagittarius kia holiday ru. Utirathieka. Kwena chaos, a lot of chaos. But I'll send you your wine, Gathoni. Shout out to Gathoni. Na Gathoni nawe yurie bara ya ngomi kuria rakuma tondu nona nginya na nino ndirahuthirwo ndanya ndina indo ciaku Gathoni. Let me see. Mimi huombea 50k na saa hiyo sina hata. Kariuki wa bigi we guku. Geithika wanyua, I'm sure wenye ulinunulia viatu wazazi wao waliambiwa ni maugire ndimono getagwo Mbogu. Iro ndakanekire iratu. Ndaingirire batangi muria kiratu kieru. Toni ndonire tutingithi mathiko no ni anko yakwa na ndari kiratu. Ngingira batangi mugurira back to school ya muiganire. Ndacoka Nairobi ndaigwire iratu icio ni cucu wa mwire rute iratu icio ate. Ndirenda kumoroga. Okay? Amuna questions. Wabi-sabi is a future bite in harmonious. Yes. Obrox. Smiles zako huku. Shout out to Smiles. Smiles was kama ni yule Smiles najua moja. Smiles was an ex-girlfriend. Hakuna kitu kama ex. Pisces. She was a Pisces. Smiles ni wewe. Kama ni wewe nimekuona. No, sex with a Pisces is very toxic, eh? No toxic venye mnafikiria. Amazing sex.
kurengerwo kiande kia andu Betty Bao ndarengeirwo kiande kurengwo kiande ni moe kurengwo kiande ni kuga atia is astral projection okay? Everything is okay. Kuna kitu mbaya huku ama kitu mzuri. Mafunzo wa left and right, do everything. You want to astral project, kama kuna kitu kama hiyo fanya everything. Wewe jifanyie, wacha kuambiwa. Why do you listen to people outside of you to tell you anything? Who made them above you to tell you anything? You know? Hiyo story ya mlevi akijaribu kufungua gari huku maliza. Have you done any content on shadow work? Hii ni shadow work tunafanya. Does manifestation work? It works. However, it doesn't work out of logic. Wewe utapata pesa juu ya working hard. If working hard would have made you rich, do you know how many African women would be billionaires? Unaonanga na kuni bypass. Step after step, step. Hiyo mzigo wakiweka chini, hawezi pata mtu wa kumwekelea. Kwa hivyo kwenye aliwekelewa mzigo hivi kwa forest, mpaka motoini Saigoni. Step, breaking their backs. If that is hard work. If that made you rich, they'll be billionaires. You do not get wealthy by working hard. You are supposed to attract money without lifting a finger. Unafungua geti yako unakuta haya bagi, unafungua hivi imejaa pesa, hauambii mtu unavuta kwako. Jioni unaona they've stole 20 million, they have not been found. Wewe unachanuanga tu kidogo unatumia. You don't have to work hard, but anyway, kuna hiyo dunia ya work hard. How do you avoid barasiagom? You do not avoid barasiagom ili jugile ne divine. They are nudging you to remember yourself. Barasiagom is very nice. I gave you an example. Mimi niliangalia nyumbani nikaona hapana, I have to be the generational curse breaker. I have to be even now I'm making peace with my family. Even now, I'm calling everyone, trying to bring them together. Hello? Can we have a meeting? Hello? Naweza ongea na Mariko. Vitu kama hizo. You get what I'm saying? So Barasiagom ni njega muno tondu ni ndakuonia ti uguo mwiragwo ati Barasiagom wa gutwaredo ni uguo ti uguo mwiragwo wa Betty Bao Gikuyu Academy si hivyo. Barasiagom ni ndakuo it leaks, it bleeds through you. Ndakuo example. We ndukahurukia kindu ni tuthimu haro. Ugithi gwika kaundu kauruthimu haro aiya ng'ani yari aiza mutiago wai auneka munyiginyigi tumuroretie thibitari ukora utubesa tutu na mwana ni uneka munyiginyigi makore tukinyire toretwo ngirigana anga kahoro bizi ugatuma. Iyo niyo Barasiagom, ndugeka undu. Okay? Dreams, weka dream yako hapa tukuambie sasa hivi venye inasema. Amuna swali. Shout out to everyone. Naona muti na siuria. That's a beautiful thing. If you don't have any question, it's a beautiful thing. So, hii video unaweza katia hapo nifanye ikiwa part 2. Hii niweke Facebook. No, inaitwaje? YouTube. Barasiagom part 1. Tutinie video na twaji ege. Na leo tukumekera YouTube Barasiagom part 2. Ni sasa. Sinikata hii tuanze ingine. Shout out to Grow with Ruthi. Nitu gathoni ugwa uga eni. Turege no tumekira YouTube Barasiagom part 1. Soka twike gioro riu. Na tukumerega tumekira YouTube tumiandike Barasiagom part 2. Ni sawa? My uncle died 2 months ago. Niliota kama mazishi inafanywa fresh ati alizikwa with some parts missing. Isi dorete muno wabere mamaguo athiri akirua doirwo God akirua, so the foreskin was left some part. Kuna watu wafai kuzikwa without their body parts, unajua, so wezi jua, unajua mambo ni mengi. Wacha tukata hii video tuanze ingine. It's 1:20, it's 1:18, though it doesn't work like that, but tukate hii tuseme kulingana na venye mko kwa dunia ya time yenye mlitengenezewa clock, tutumie tu yenyu hiyo time. Tuseme turudi hapa exactly, ndio nilikuwa nimemaliza hii kitu nimeletewa. Juu nikikunywa TikTok watanifungia. Na ni vibaya kufanya effort za Monjiro zikae ni kama
hazikuwa meaningful. Ndio nilikuwa nimekunywa hii. Turudi hapa exactly 1:30 tufanye part 2. Bara ya Gomi part 2. Part 2 ni interesting. Juu sasa part 2 nitakwambia how it actually happens now. Acha hivyo kupigiwa tu simu. Sasa utaiona wewe mwenyewe, utaiona useme ai kumbe nimekuwa kwa hii kitu na sijajua. Part 2. Very interesting part 2. Juu part 2 nitakuonyesha kwa nini ulikuwa unaambiwa uoshe vyombo kwenyu. Kwa nini ulikuwa unaonewa na siblings na si tunaongea sana. Exactly 1:30 PM. Turudi hapa. Nilikuwa nimemaliza hii juice. Ciao ciao.